Mĩaka 10 ĩrathira itũra rĩrĩ rĩataranagĩrio na mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩa maheagwo ũteithio wa irio nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara, ũndũ ũrĩa watũmire ikundi itiganĩte kwĩyumĩria na gũthomithia arĩmi a gũkũ njĩra ngũrani cia ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũhota kũrĩma irio iria ingĩhota gwĩtiria rĩera rĩa gũkũ. Yacenjirie mũno mũno kũrĩ mũndũ ũrĩa wetĩkĩrire gũcenjia ũrĩmi, tũkarĩma organic farming, tũkahota kũrĩma irio citũ ona tũkendia na tũkeigĩra irio citũ, nĩ ũndũ wa ithuĩ tũtithũkagia tĩri witũ, tũrĩmaga na thumu na tũkeigĩra compost, tũkahota kũrĩma irio, tũkaiga irio mĩaka mĩingĩ. Rĩu ndĩa ti harĩa yarĩ twaheagwo irio mĩaka yothe, ndia nĩ cenjetie. Arĩmi kĩhĩri makĩiyũkia ũrĩmi ũyũ na magĩthuna cati kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao, na maciaro rĩu makĩonekana kumana na magetha marĩa marĩ makũmbĩ-inĩ mao, na angĩ marĩ o mĩgũnda-inĩ makĩgetha irio, rĩrĩ angĩ gũkũ marara rũhĩ gũteithio na irio cia kũrĩa. Koguo mbica ya ndĩa ya kũndũ gwakoragwo ng'aragu nĩ yathirire, na kwa ihinda rĩrĩ koguo kwĩna andũ mena irio mĩgũnda. Mbica ya ndia ya tene nĩ yathirire, tondũ thaa ici andũ mena irio, nĩ kũrĩ andũ meigĩire irio. In fact ona nĩ kũrĩ andũ rĩu mena irio ciao cia mĩaka 2 kana 3. Ũhoro wa ndia na gũteithio nĩ wathirire. Ũtiganu ũrĩa wĩho nĩ atĩ arĩa twanjĩtie kũrĩma ũrĩmi wa organic nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthengia ndĩa ĩrĩa yarĩ ya tene ya gũkorwo tũkĩheo irio, tũgakorwo mahinda maya arĩa tũrarĩma ũrĩmi ũyũ wa organic nĩ tũrahota gũkorwo twĩna irio, ona mahinda-inĩ ta maya kwĩna riũa rĩu nĩ tũhotete gũkorwo twĩigĩire irio citũ iria tũrarĩa, koguo tũtingiuga twĩna ng'aragu arĩa tũra practice ũrĩmi ũcio wa organic. Koguo ĩyo nĩguo ũtiganu ũrĩa wĩho wa ũrĩmi ũrĩa wa tene na ũrĩmi ũrĩa twĩnaguo kahinda-inĩ gaka wa organic. Mũgũnda-inĩ ũyũ kwa Wanjirũ wa Mũngai tũratũngana nake akĩũmithia mbembe cia gathirikari na ingĩ cia gĩthigũ, mbegũ ĩrĩa yaiyũkirio kuona nĩyo ĩtiragia rĩera rĩa gũkũ. Mũrĩmi ũyũ akiuga nĩ mahotete kũgetha mbembe njiganu ciao cia kũrĩa na kũiga makũmbĩ. Kia gũcagũra mbegũ ya kũhanda gwĩ kũrĩa tũtwaraga, na nĩgetha mũrĩmi ũcio ũngĩ kana mbegũ ĩyo ĩngĩ na niĩ ndatwara nĩ tũgagĩkorwo tũkaigĩrwo rĩu nĩgetha hĩndĩ ya kĩmera kĩu kĩngĩ tũkagĩra nĩgetha tũkahanda, tondũ magetha maya maitũ nĩ moĩkaine tondũ gwĩ thoko iria tũtwaraga na tũkoraga twetereirwo, tondũ nĩ moĩ thoko ĩno itũ ũrĩmi ũyũ witũ ndũhũthagĩra ndawa, tũkoraga twetereirwo na nĩ ũrĩmi wendetwo mũno. Nĩ ũrĩmi ũrĩa ũtahũthagĩra fertilizer kana ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi. Mũrĩmi Peter Ngigĩ ũrĩa tũrakora akĩharĩrĩria thumu wa kũhanda gwake agĩtarĩria umithio wa ũrĩmi ũyũ na ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo matũũra-inĩ maya. Mbere-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ndahũthagĩra kĩndũ ta fertilizer thĩinĩ wa ta ĩka ĩmwe nĩ ndagethaga kĩndũ ta ngunia 4 cia mbembe, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũhũthĩrĩte fertilizer, no kuma ndambĩrĩria kũhũthĩra compost, ona ndirarĩmĩte ĩka ĩyo ĩmwe, ndirarĩmĩte kĩndũ ta nuthu ĩka, na nĩ ndĩrahotire kũruta ngunia ta icio 4 ndarutaga thĩinĩ wa ĩka ĩyo ĩmwe. Koguo kũrĩma na organic nĩ ũndũ. Ũrĩmi ũyũ ũgĩtũma mahingũre mũgũnda ũmwe ũrĩ kĩonereria kũrĩ angĩ arĩa mangĩenda gũthoma na kũũiyũkia, makahota kwĩrorera nĩguo mataũkwo. Nĩ kuona tuonire bata wa gũthomithia arĩmi ũhoro wa organic farming, ũhoro wa kũrĩa irio healthy, na ũhoro wa gũkũria irio, makũrie irio mathondeke tĩri nĩgetha mahote kũruta irio mĩgũnda-inĩ yao gũtarĩ gũthũkia tĩri na gũtarĩ gũthũkia rĩera. Koguo ithuĩ nĩ tũthiĩte tũgathiĩ mĩgũnda ya arĩmi na tũkona ũrĩa twamathomithirie nĩguo mareka mĩgũnda-inĩ, na nĩ ũkuona ũtiganu wa mũrĩmi ũthomete na mũrĩmi waigire ndekũthoma. Nĩ tũwonete na nĩ tuonaga aya mathomete nĩ mũndũ nĩ adapt ũhoro wa organic farming nĩ marahota kwĩyũkĩrĩria na ndagũcoka kũheo irio rĩngĩ. Makĩria ma magetha mao, arĩmi aya makĩgĩa na bengi yao ya kũiga mbegũ ciao iria mathomithĩtio njĩra cia gũcicagũra hĩndĩ ya magetha, iria maigagĩrwo wega na mĩtaratara ya gũcenjania mbegũ ici hĩndĩ ya mahanda ĩgatabarĩrwo. Arĩmi arĩa tũthomithĩtio ũhoro wa Organic farming, nĩ tũmonetie njĩra cia kwĩigĩra mbegũ kuma ciĩ mĩgũnda-inĩ yao, tũkamonia ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũthura mbegũ ĩrĩa njega ya kwĩigĩra. Tũtihandaga kĩndũ kĩmwe ithuothe, koguo tũgayanaga, amwe makahanda mbembe, arĩa angĩ makahanda mboco, arĩa angĩ makahanda mĩhĩa na mĩere, irio icio cia kĩndũire. Wona mage hĩndĩ ya magetha, tũkarehe gũkũ tũkaiga bengi-inĩ ĩno itũ, koguo tũgacoka tũgacenjania nĩ ũndũ wa crop rotation, arĩa marahandĩte mbembe makahanda indo ingĩ, legumes, na arĩa marahandĩte legumes na rĩu makahanda mbembe nĩ ũndũ wa tĩri witũ nĩgetha ũkorwo wĩ healthy. Rĩu irio iria ciakoragwo kuo hĩndĩ ya tene ta mĩanga, mũhĩa, marenge, mboco cia mĩthemba ngũrani na matunda nĩcio irakũrio gũkũ, na ũthiũ wa itũũra rĩrĩ ũkagarũrũka kaimana, na rĩrĩa arĩmi angĩ maratetio nĩ thogora wa fertilizer na mbegũ, aya matirakaya. Wahotire kũrĩma akarĩma na thumu atekũrĩma na fertilizer, tondũ nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa gũgĩthũkia tĩri. Mũndũ ũrĩa ũtahĩmbĩrĩtie ona rĩu arĩ ona thĩna, na nĩ wamwe marakaya ona rĩu, nĩ wamwe maraigua ruo rwa mũtu wagwetwo ũkona andũ mararakwo. Rũrũ nĩ rũgendo rwambĩrĩirio kuma o rĩrĩa thĩna wa ũnyihu wa magetha waingĩrire gũkũ, riũa rĩnene na wagi wa maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma ũkĩmagũmĩra, na ũguo honge itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia thirikari ciaingĩrire gwetha kĩhonia. O mũrĩmi o mũrĩmi o mũrĩmi no ahote kũhotithio kũruta tũirio twa kũrĩithia gwake na maybe tũnini twa kwendia. Mũrĩmi ũcio nĩ ekũgĩa na irio cia gwake, nĩ ekũhe neighbor irio na nĩ ekũhota kwendia agĩe na mbeca, na hĩndĩ ĩyo andũ othe megũkorwo marĩte irio theru, healthy food, safe food, ti iria hũre ndawa nditũ na ti irio contaminated, koguo ithuothe tũgũkorwo twĩ healthy. Rĩu marenda thirikari kũnyitanĩra nao nĩguo kũhota gũthomithia aingĩ ũrĩmi ũyũ, nĩguo kũhota kuongerera magetha na kũihũria irio gĩkabũ-inĩ, na oho kumana na ũgarũrũku wa rĩera arĩmi mahote gũcenjia na kũrĩma irio iria ingĩkũra na ihenya na itithũkie ũgima wao wa mwĩrĩ. Arĩmi arĩa maiyũkirie ũrĩmi wa kĩmerera gũkũ Ndeiya nĩo matũmĩte mbica ya gũkũ Ndeiya kũgarũrũka, na rĩu arĩmi aya nĩ marahota gũkorwo makĩrĩma irio ciao njiganu cia kwĩhũnia, cia kũiga ikũmbĩ ona cia kwendia, na oho makahota gũkorwo magĩcokanĩrĩria mbegũ na kũiga bengi-inĩ yao nĩ ũndũ wa kĩmera kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nderu, Ndeiya Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.